agikinya no tugukorwo tugikinyitanira nigetha tugithie na mbere na guteretanga maseneta tha ici ni kiria wiguaga hot cake no akigwa maundu mothe maragurugirwo ro kuria karibuni sana seneta jitu yabe ngore mwaro na nigetha ukithie mwirori tukimenya gwaitanga kuhana atia Thank you muno kihumo na ni gwenda njokaga kageithie rori rothe ya Kameme TV na muno geithie andu agwito kaunti ya Murang'a aria matumaga unjite tondu tiga maheire wira wa gutuika seneta wa ndungijitite umuthi ndikimageithie na ngeithi cia mwanya ona ngeithagie rori aria angi na gikwire Murang'a ni kwega ni gwatinda wega ni kuo nyuma na andu mena thayo andu ni maigite thayo ona korwo ni marakarite muno ni undu wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kuingatwo hatari na kihoto tondu metikitie gutena na kihoto tondu kihumo andu aitu ni mohigire muno na nyamu ici cia karavisheni ni ciroragirwo muno ni andu aitu na koguo hindi iria ciira waciragwo kuria Senate andu aitu ni meroragira na makiona mundu gwitwo Mutuse uria watuikaga niwe warehete motion ya thitango cia guthitanga Rigathi wa Gachagua akioneka ona ndamenyaga thitango icio cirauga atia akioneka ni kwandikirwo ni mundu kana andu maikarite handu makabanga uria mekuigata mutongoria munini wa mutongoria wa bururi tondu ndari kiuria hata gucokia oragio na andu aitu ni meroragira oragio kaiga niguo ndireciria ndirona tari guo ni hakona ndamuririe motion iyo urandikirwo no jogakirio ni seneta wa kurugita Kitui itawa seneta eno kwambua motion ucio ni wao tondu ndurari waku na koguo andu aitu ni arakaru muno ni undu wa gukorwo wa kuona kihoto gitina huthika nda araigatirwo hatari kihoto Rigathi wa Gachagua no turakira andu ona tutari turakinya hau ni turera andu maige thayo tondu wona maga kuiga thayo maimire bara magie na mururungano igukorwo ari njira ya kuhingurira aria maratubangira maundu moru kuraga ciana citu kunyita imwe ciatuka itikoneka ringi na koguo turathie na mbere kwira andu aitu mwitikire mukiriririo uguo maria mona mukameria no mutikaumire bara mutigeke maandamano tondu mweka uguo ni gukugia na thina munene gukira twinaguo tutikwira kuiga abductions ingi tutikwira kuigua mwana uraimire handu arathie kundu ndanoneka acoka kuoneka muciari tondu njira icio ni cikoretwo ikibangwo koguo tugerie muno tutikagere hau koguo uguo no gwingenda kuga tukiambiriria cwino andu aitu na marakara tubere momiririo uguo na tweterere kihoto kia Ngai tondu Ngai ni wa kihoto na ni turehoka magoti ni meguthikiriria ciira tondu ringi kihumo ndugitwira mundu ciira e thibitari ona ndunareka oke umwire akwire akone mwena wake wa rugano ugicirie netetere no wamutwira ndeteteire na kinya it's against the rules of natural justice. Thegio no tukuhutia ne no twende kumenya maundu maikarite atia espa nao no brenene wakiri karibu sana. Thegio oya na ngo negere mwaro kithie mwirori tukimenya tuire atia. Thegio muno Maina na geithio na senator na bere ni gwenda gukinyia ngeithi na ndakwire ndatumo ngeithi nda gucikinyia na muthuri tagwo Kimani wa wakirika kuma itura ria Njiko kuria gwitu mutuini tai nake handu weekend aranjira wacemani na muthuri tagwo Maina no magokinyia ndeta icio ni ndacikinyia undu ucio ungi wa keri ni kugeithia mwiroreri haria hothe ari thiini wa bururi wa Kenya aria matuona ng'enda-ini cia social media na aria marituona thiini wa television akimageithia muno na ngamacokeria ngatho muno aria makoretwo magitunyitirira especially kiama kia mawakiri na ndeta mukanjo wa kiama kia mawakiri ngwenda kuripota ati umuthi niguo twanjiriirie campaign itagwo Legal Awareness Week igukorwo kianjio umuthi ngina Friday na tore happen handu hothe hena igoti thiini wa bururi wa Kenya hena mawakiri tuigite hau wathie ni Murang'a wathie ni Meru wathie ni Githumo mawakiri maitu riu magathia igoti-ini makaiga hema hau na aim ya wiki ino tukorwo tumigite ya go provide free legal advice mundu wothe wina gacira agathie hau wakirire kumurihia to wakiri nio bata wa gwika uhoro ucio naguo Friday tukarikiriria na ceremony munene muno haha Swiss Lenana na igakorwo ya gukituga aria makirutire muno hindi ya bara cia Gen Z guko street-ini ciana citu cioragagwo
na arĩa merutĩire gũthiĩ kũmarũgamĩrĩra matekũrĩhia tũrakĩona nĩ wega ta kĩama kĩa mawakiri tũmete hamwe na tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo nĩ ngwendaga mwĩroreri amenye makinya marĩa tũroya ma kĩwatho, tondũ Kenya nĩ ikoretwo ina space imwe njũru mũno harĩa tũrona ihoto cia andũ cikĩhotomio, ihoto cia mũkenya ikĩhotomio, cianjĩrĩirie na cia mũkenya wa kawaida igĩthiĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa marandamanaga tũkona andũ makĩũragwo makĩdisapiaga. Juzi tũrona ngina activist Boniface Mwangi aroywo, ũmũthĩ tũgĩthiĩ igoti-inĩ kũmweterera Milimani twerwo nĩ arekio, ũkarigwo ũrakĩnyitagwo wake. Maũndũ maya nĩ maũndũ marĩa tũrakĩmea mũno, na no mo tũronire metwara ngina trial ya impeach deputy president Rigathi wa Gachagua, tukona kihoto giake gia fair hearing ngina kuheo kanya editore akaimwo na maundu maingi muno bururi uyu tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ma gatiba. Ngo ndakwĩrire o muthenya tũrikaraga tũgathiĩ through article by article o gĩcunjĩ gĩa gatiba nigetha mũkenya understand na amenye ihoto ciake, tondũ no thirikari ũngĩaga kũmenya kĩhoto gĩaku nĩ ũkũhotomio. Na ũguo nĩguo tũngĩkũra rũrĩrĩ, mamenye nikĩo tũraugire ona thimu itũ nĩ enlightened society, nigetha magĩe na information rĩu mathiĩ kũnja madeal na thirikari. Thengio nĩ ndĩgwa na mwĩna wĩra mwega mũno makĩria ũcio mũraruta thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgwetha ngũ nĩ tondũ andũ mena macira maingĩ mũno, andũ mena mathĩna ma kĩwatho na nĩ wega mũno makĩria. Na senata ndĩmonaga matiumanaga ikuhĩ nginya kũrĩa magoti-inĩ na senata na ciugo cia ũhũthũ mũno makĩria, status ya kĩwabici, kĩ security, kĩ maũndũ ma DP thaa ici tũraria mahana atĩa? Thengio kĩhumo na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ wakiri ũyũ. Nĩ wakiri mwanake mũnini na nĩ ndona nĩ mũndũ wĩna kĩoneki na kũrũĩra na gwĩciria ũhoro wa ihoto cia andũ, tondũ andũ nĩ mekwenda tũgĩe ihoto. Kĩhumo twĩna mĩaka 61 kuma twagĩa wĩyathi, tũtingĩhota gũtuĩka atĩ tũraikara ũrĩa twaikaraga gũkũ hĩndĩ ya mũkaburu, atĩ ihoto cituĩke cia kwagararagwo, cia gũkinyangĩrĩrio thĩ. Na ndĩmwe encourage marĩ na his professional colleagues atĩ matikaigue, matikanareke ihoto ikinyĩrĩrio. Na in fact rĩrĩa macemania na ona acirithania makamera nĩ wega mũno makorwo makĩrũmĩrĩra kĩhoto, tondũ kũrĩ maũndũ mamwe marahana ona mũiria njũke kiũria-inĩ gĩaku, maũndũ maroka makarakaria andũ. Ta rĩu kĩhumo ingĩũka njuge niĩ ndiraigua ngĩenda ũnjirithie wĩ mũcirithania, ndirabatara kũrehe itũmi nyingĩ, niĩ ngoro yakwa ĩngĩkorwo nĩgetha nyone njigue kĩhoto gĩakwa nĩ kĩaheanwo rĩ, na tondũ we toĩ mũcirithania rĩ, ũrenda gwĩkĩrĩra nĩ kiuge atĩ no mũhaka niĩ ngũcirithia rĩ ko tangĩyeheria, tondũ rĩu ũngĩgacoka ũtue ciira wage gũka ũrĩa niĩ ndenda mahoya makwa ũrĩa marĩ mage gũka morĩ, nĩ ngaigua nĩ ngaona andũ nane kĩhoto. Koguo ingĩanjia gwĩciria kĩrĩa mawakiri metaga recusal, mũndũ angĩ apply for ere wa jaji arenda recuse kana eherie cira-inĩ, jaji ũcio ndabataire gũtinda akĩng'ang'ana, no kũmwĩra angĩkorwo kuona niĩ ta itegũkũne kĩhoto reke niĩ ndĩyeherie gũke ũngĩ. Koguo maũndũ macio nĩ mekwenda ona rĩrĩa kĩama kĩa mawakiri LSK maracemania maharĩrĩrie maũndũ mau mũno na mere acirithania kwĩ tũmaũndũ tũmwe ona ndũrabatara gũkorwo ũthomete watho na kĩhumo, na nĩ ngwenda ona wakiri aigue kaũndũ kau. Harĩa Thika harĩ thibitarĩ ĩtagwo Vineyard nĩ ya mũthuri ĩratũ Dr. wa Ciira Medical Services. Handũ hau niĩ ndanathiĩ ho gũthondekwo, ũgakora kwĩna marĩgĩtarĩ mangĩ to Dr. wa Ciira, no he mũndũ ugaga gweterera Dr. wa Ciira kinya rĩrĩa arĩũka. Ndungira mũndũ ũcio atĩ ũkũmũthondeka kĩa hinya to mũhaka ũthondekwo, tondũ wĩtĩkĩtie ndagĩtarĩ wa Ciira nĩwe ũkũmũthondeka ũrĩa agĩrĩire. Koguo niĩ nĩ ndĩraigua hakwa arĩ ũru mũno ũhoro wa acirithania makauga atĩ no mũhaka mathikĩrĩrie ciira wa mũndũ ona mũndũ ũcio amerite arenda meyeherie. Ndĩkiume hau anjũria status ya maũndũ ũrĩa hana, ngwĩre ũrĩa kũbataire gũkorwo kũrĩ na wakiri arĩ haha nĩwe ũbataire gũkorwo ona agĩtarĩria kaũndũ kau wega mũno. No nĩ kwaneanirwo kĩndũ gĩtagwo conservatory orders, na conservatory orders cianeanirwo, iria cianeanĩtwo ndiramenya nĩ igoti rĩrĩkũ icio gwĩcia mahinda mayo nĩ mathiru, no cia Kĩrĩnyaga itirĩ ndukũ icio itirĩ irathira. Na conservatory orders akorwo ndirahĩtia nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mabe maikare o ũguo mararĩ. Deputy President ndakambe gũtuĩka nĩ mawabici,
no ria urathurwo Professor Kithure Kindiki ndakambe kwihitithio tondu hena ciira kinya ciira uthikiririo na matua matuo kwoguo kwagirire gukorwo atiriri kiwatho na wakiri ni akununga wakorwo ingiogoma urugo ria kwagirikana uria kuri uria watho wagirire tondu hena difference tondu Kenya ndironeka ta kurekwo uria kwagirire gwikwo kwoguo uria kwagirire ni atiriri rigathi wa Gachagua abataire gukorwo aikarite ari wabici ya deputy president with all the trappings of power kana na maundu mothe maria makoragwo na mundu ari wabici na thigari na maundu mothe kinya ciira uria wihagiritwo riko ugatuika wa gucirwo na utwithanio ni ndionire ira turari nake Kiambu ni ndionire acokerio thigari cigana ona ni uramenya akiuma haria thibitari Karen undu wake ha muno tabataire kuhanika bururi uyu aumire atari na muthigari ona amwe na kihumo ona kone kubutwo mundu abutwo na kihoto kia andu uria tukiui ona korwo rigathi abutirwo wira na njira ya kihoto ni undu wa miaka iyo arakoretwo ari kana akoretwo ari deputy president na matua hihi anatua makarakaria mundu handu abataire gukorwo na thigari ona atari wira ni undu wa matua maria atuite hindi ria wabici kwoguo ni kihoto giake kiagariritwo na njira nene muno na nikio aigua ngira wakiri ndira ma challenge ihoto cia andu no magairoirwo kwoguo ri hau niho tubataire gukorwo turi cirwo wari kari gwatuo ciira ri riu kungikioneka ingatitwo na kihoto ri hindi no akiro riu kiume wabici na hindi ni akirwo na wakiri ni gutwira magoti magithiura mathiaga wako ni high court yau ingatitwo na kihoto ni ko appeal athi court of appeal aima court of appeal athi gotira inene muno thino wa bururi wa Kenya rita Supreme Court hau ni ho riu ungi agithi akirwo ona Supreme Court yuge igati kihoto ndagikorwo no ndungi no kuma ri wabici kahora na hindi yo Kithure Kindiki ehitithio ko ngenda gwiciria atiriri no akirie na details muno ngenda gwiciria atiriri Kithure Kindiki ndarehitithio na ihenya hihi uria andu mareciragia angihitithio na ihenya tondu macira no makame macirwo na maapiru mekwo mwigacoka gukinya hau koguo ngwiciria hau no status ye ni mucoki wabici ino kuhana te ndakuri tondu ndamya ni mutoranaga muno nake wabici thaisi ni acokete kure Karen ndimenyete kana acokete Karen ndina muria tutire guthii mucemanio ku ndimenyete no nebete muhimu rigathi wa Gachagua deputy president ni mundu wi mucii wake ona ku Karen koguo ona muthenya uria okaga kuria Senate ni ambite gucoka gwake mucii tondu ni ari gwake kuria ikara ni ari mucii wake uria turite miaka mingi koguo ndioi kana ari gwake mucii kana acokete kuria wabici no ringi no akwata cokete tondu nawe no ukigwa na ngoro yaku itekwenda guruka tondu andu gutiritiko tari mucii na wira mucii no ambe ugete kwamba guikara guko gwakwa no ndirakiuga niguo ikarite kana tigo ikarite ndirika kumuria kiuria kiu wakiri ndende tucoke haria senator ambiriirie tondu rucio ni turamenya kwina cira uria turagitanya ugakorwo uhoro igie bench uria twaretwo appeal na senator Rigati akorwo nduiganire na mucirithania no uge Helena no nima yini no kuhote kiugo ati ni ndathi kuri gotine ndaigwa ndienda uyu agithie ndanjiririe ngauga ndikwenda ucio ngi ndikwenda is it possible tondu tutingigitura raini ni mwe mundu umwe muno undu uria guthia ni ati hindi kihoto kiraririo ukidefine kihoto andu makigora kihoto maugaga justice is not just, it doesn't have to be just done it must be seen to be done ati kihoto no mwakionekane ni giekika to gwika kihoto kionekana hau hakuonekana ni hohoro ukoragwo in that agikorwo hena mundu wina uhusiano na mundu ucio racirithania na uhusiano ucio no ajira ya hakuhi muno ati no flip maimirira make no makorwo makionekana ta maregemea mwena fulani ona ko matikwegemea no kuringana na uhusiano wako aiko ni ndimurata hakuhi muno wa Senator Nyotu na ndonekana twina nake muno murata wa hakuhi then ndiracira cira ucio he mundu wa kawaida ekuona ucio ni murata we na hena njira nena ndugu ya hakuhi muno na ona ikorwo ndaruka na kihoto na ndaheana kihoto ucio wa kawaida ekuga hau atina kihoto riu hindi iria one of the parties cira-ini arugama era jaji we kuringana na uhusiano waku na ng'ania na uhusiano ucio ni uku affect maimirira maku kana ni ukuonania
maimira maku matari mega iyo perception na nikio tukithomithio ona horo wa recusal ni horo mukoragwo tondu rahutia personal relationship ndirauga maina nituonekanaga nawe muno show-ini Kameme na tondu wa uguo mundu wa kawaida ni arona aikorwo maina niwe jaji wakiri hau darohwo nona riu meciria mu nimo marehetwo igoti-ini na nimo wagirwo kurehe wira uria mawakiri ma Gachagua mekire ma ku demonstrate niki kiratuma maigue ngoro yao itaiganeire na niki kiratuma maigue no kuonekane kioto gitina hingio na hindi ya wero ugo wita jaji hatiri no dola lose kuga ni ndeherera aingi ao maiguaga tari kwata ko torerwo ni urite kindu gitari kiega kana ni woete kanyamu kando kana ndukurugama na kihoto no ni gwenda ku associate myself na submission ya sekirwo ni muthuri tuhete gitio mwitagwo Kaminwa na Dr. Kaminwa ni amerie ndiramata uria we ungika uramata ni uria andu marona na uria andu mare passive horo ucio tondu andu ma passive horo ucio na njira itari njega makona hena kihoto kia mundu ngi uguthurumiwa automatically ona mwaru maundu mega akenya mekuigua ta hatari na hena section ya akenya substantive ira support gathi wa Gachagua ikuona hena maundu matari mega na hena kihoto gitana hingio na because of that makahoya igoti tondu igoti ri na makiria ma judges akuhigana ria kindu ndugitunengeria angi atatu mathikiriria ciira na ungirora wega itumite andu mathi igoti na ma challenge uhoro ucio wa empowerment ni mitaratara ya huthikite na ihenya riria riariho na ciuriria ciariho nyingi especially ati ni deputy chief justice wa ma empanel on Saturday na maikara thi gwi Saturday na ti muthenya wari gazette ta muthenya wa guthikiririo ciira na maheana mwerekera ati ciira uma uthikiririo mweri 24 no wacokio thutha riu mundu mothe wita mundu wa kawaida no matume wigue ngoro yaku igikuonia haha uhoro ti mwega na as long as ni uraigua haha uhoro ti mwega na wina itumi jiganu then jaji na reason ya kuregera hau akiregera niho hariaga issues makiria tondu kurigika atiriri wakiregera gateini niki waregera guthikiriria cira niki riu kiregera ucoke heane maimirira andu ni makarehe gathina niki riu horo ucio wambatirio na wona watwarwo court of appeal na umenyera nitwaririe horo wingira tukiaria muthenya ungi twari haha na ngikwira na tukira muthikiriria yothe ari ati uyu ti cira urathira umuthi ona turari horo wa majaji uti twaje kuri horo wa Gachagua impeach kana mitaratara ya kumimpeach kinyete o muthenya tu ni kaundu ga step by step na kaundu gaka no kambate ndegu the petition kuri mwena wa Meru makiuga ati wiki ino ni marehaririria kaundu tumagirwo kumenya mundu roka wagirwo kwapisha ucio Kindiki ni mwe munene wa magoti na gitwika ni agithie mugaru na watho no tugihingire magoti niki maragika ona ithimo wakiri ki turagika turakirihira license ya guthii goti ni gwika atia aikorwo aria marakiana magoti order matiracibuata nikio tha ici uhoro ucio ni wehereire siasa na riu uradila kiritagwo judicial process ina riu ni watho riu aria matenda gubuata watho mamenye riu mitaratara ya watho no makebuatwo na kihoto no makirugame na nikio ngina tha ici turi haha Kindiki deputy president arikaraga harambi conservative orders icio ogwo mheshimiwa kugaga iciro igatia kwari na order maita meri tondu kwari na macira ti meri maingi muno tondu macira ni mambikitwo maigire kwi hena ungi turambikire bado no maria mahenete order hena wabairitwo Kiruguya ni MC etagwo David na Justice Mungu akiheana order ya kuga Kindiki ndakapishwo rugamite Kindiki kwa pisho na kwa milimani ni kwa na order ya kurugamia conservative order ya kurugamia resolution ya Senate ikauga Senate uria matuire uhoro ucio rugame gutiri kinyo ngioerwo tigo uria twamonire TV ni magikia kura tukinyirie horo hau ngina riria igoti rikaheana maimira mayo na riuge kana kihoto ni kiarugamirirwo kana mitaratara ya huthikire ya ku impeach Rigathi wa Gachagua ni ya huthikire thiini wa National Assembly na thiini wa Senate riu mo matmani mariririo turi haraihu na gathabari ni karaihu na gatirathira na ihenya ko deputy gukorwo akienjoy all the benefits iria okay how atia kuringana na watho na kuringana uria order icio gukorwo cikihuthika ciramaanisha agiru ko tha ici o uria araikaraga o uria okite Senate ugukite na ngari ciake na maundu make na ugathire ngina office yake me access ata ina mundu ramuria agukwagira maica mau iyo niyo status quo o to rego kuingatwo mugunda-ini igoti riuge mundu ucio ndakaingatwo
nĩ ambe ahorere hau rĩu egũikara hau nyũmba-inĩ yake nginya rĩrĩa igoti rĩkauga nĩ aime kana nĩ endelee gũikara hau. Thank you. No wega mũno makia. Ndĩna twambe tũgũmũke hanini nĩgetha nake Senator Mheshimiwa Karungo akorwo akinyitanĩra na ithuĩ Karungo athang'wa nĩ ndamuona nĩ akinya nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria oro nake nĩ tondũ mena ndeto hiũ mũno kũrĩa thĩinĩ wa Senate maũndũ megiĩ rĩu ndĩraigua atĩ andũ marĩbũthagĩra gĩtĩ-inĩ nĩ magũtwĩra ndeto ĩno makũgariũra nayo atĩa nĩ tondũ nĩkuo bill ĩno ĩkĩrĩ na tũkĩmenya maoni marakĩnengeranirwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa ndeto ĩyo na kĩwatho tũkorwo tũkĩũrania kana no mahote maũndũ ũrĩa marekwo nĩ marathiĩ na ihenya mũno tũkorwo tũkĩũrania kana no mekwo ũrĩa tũronire gwathiĩ na deputy tũigue maũndũ anga nĩ mahĩtũkĩrio kũrĩa na ndeto nĩ yathira andũ aingĩ mena hau nĩ tondũ wa maũndũ macio tũgũkorwo tũgĩkĩmarĩrĩria koguo tũgomba gũikĩria oro hanini na nĩgetha kahinda gatarĩ coho tũkorwo tũgĩgĩcokereria na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nginya na Mheshimiwa Karungo athang'wa kuma kaunti ya Kiambu na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrung'a ici makĩria. Orerorera Kameme TV. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Cindy Binaya nĩ karũgano gaicangama kegiĩ ũhoro wa ũkunyanĩri ona wendi na gathiũrũrũkĩirie mũirĩtu wĩtagwo Cindy mũthũngũthi mũnini hamwe na Binaya ũrĩa nĩ njorua ya thenema. Niĩ ndĩ superstar no ningĩ nĩ njũĩ wega kũigua ũguo. Onakorwo Cindy na Binaya marĩ arata kuma marĩ anini, he kĩhĩnga kĩingĩrire gatagatĩ na magĩtuĩka gũtigana, no ningĩ macokaga magacamania thutha wa mĩaka 14 no matahotete kwaranĩria wega, makahithũkirwo nĩ mĩitũ ĩtarakũrĩkana. Vinayak akerorera atarĩ na wĩki, Cindy akĩhĩa nĩ mwaki. Vinayak agetĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgerete ngero ĩyo nene mũno nĩ ithe mũciari Shankar. Nĩ njũĩ nĩ ũrogire nyũmba ĩyo ĩcinwo. Yes, gatho cia mwanya thangio muno makiria ngonyitwo gĩnyoro rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩcira na gũteretanga ndĩrakwĩra kwaranĩria nĩ kwendana kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana na nĩkĩo twendaga gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na nĩgetha tũkĩmenye woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na ũguo no ũkorwo ũgĩtwarĩria oro nawe ũkĩnyita itemi tũrakwĩra kanya gaka rĩu kana kahinda gaka na matukũ maya tũkĩrĩ oro na ithuĩ no nginya tũkorwo tũgĩkĩiguĩka no nginya twarie maithe maitũ na maithe ma maithe maitũ nĩ mathire mũtitũ mĩaka mĩingĩ hĩtũkĩte rĩu tũtiĩcoka gĩthaka no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwĩrorera kweri okorwo tũtikwĩrorera nĩ atĩa tũgwĩka. Aya ageni akwa rĩngĩ twĩna Mheshimiwa Joe Nyuto nĩ senator wa kũrĩa kaunti ya Murang'a, tũrĩ na wakiri Stephen Bogwa
na mheshimiwa Karugo wa Thang'wa, senator wa county ya Kiambu, na tugukorwo tugithii na mbere na ndereti na nyambe ndimunyite wini ro ringi. Senator, karibu sana. Asante. Na niwakora tongoria ya makiaritie nyambe kunegereria mworokeria mwiroreri na tukimenye woni waku ni uriku iguru rigi ndeto no ya DP hari kinyete. Ndakena muno na thengi no ndo wa gujita guko gwa Kameme TV. Otogo igajita Karugo wa Thang'wa, senator wa Kiambu County. Kiambu County ina kura makiria ya 1.2 million. Na tikwenda gwakwa gucererwo nyumo tabarira-ini o ingi gwiciria kihindine giki ni maronire twaria uma koguo turetwo muno kundu gutiganite. Ndakena kuona wakiri Mbugua na muruna wakwa ugwitwo senator Nyutu wa kuria Murang'a, mundu turacirire nake kihoto. No ni ndamba kwiyuria atiriri watwita haha ri wakiriti senator wakiriti senator gwiciragia ni ureta ma senator ndiauga no atwike no atwike wakiri umite go ndaguriti south no atwike nginya senator wa Nairobi. No ndeuria atiriri uregire gwita senator uri uraugire no niki utwitire wa Matinga wa Kumanyiri araugire Rigathi inuke, utwitire senator wa Embu ugwitwo Mundigi araugire inuke, utwitire senator wa Tharaka Nithi ugwitwo Gataya araugire Rigathi inuke, utwitire senator wa Meru ugwitwo Gathuri araugire nake inuke. Ru watwitira muthuri na niguo mwega ni aramenya watho ri ugatwitira senator ya tumuria atiriri we ithuĩ tukiuga rigiji ikare gite-ini ri we uraugire inuke riki no ndamenya niki na nikio riu tugwitikira wakiri Mbugua tondu maseneta macio matirenda kuonekana handu matire handu marenda kuonekana matirenda kuonekana tondu mera micemanio maingi muno yau micemanio ri tondu ari matingenda kuonekana mbere ya muingi tondu no marekire mugaru na muingi. No ni ndakemenya wakiri na wakiri ni aciraga tondu wakiri ni wa gucirira kihoto na muthiri ugwetwo Nyutu tuthiete nake laini imwe na ni turonaniria ati to nginya tukorwo turi akuru ngatha tuheana kihoto. Tugithi kuri maybe senator wa gwitu Murang'a mheshimiwa Karugo kungikinya atia na ni ciuria andu mareyuria kungikinya atia rigiji gakorwo ati nginya andu okay abo cio watara akirima gwakorwo ati kuri andu atarahota kurianira na wega mangimuyukia magitire wira wake niki gukinyite ugu atia niki gituma gikiagite thiini wa DP. Reke ngwire watho uria uthondeketwo ndibataire gukorwo murata wa senator wothe, ndibataire gukorwo murata wa mundu twathuranitwo nake o wothe tondu ndina constitution haha no ndamikua iria yugite na no nyende guthomere article 1 iyo niyo thomagira andu othe hende twacamania nigetha nguhe point iria ngwenda kuga niyo ndahingura irauga atiriri all the sovereign power belongs to the people of Kenya. Kinyia hau uguo ni kuga atiriri mahinya mario mothe ithu tuhetwo ni muingi wa Kenya. Koguo ri ndigubatara gukorwo na murata othe bunge ngubatara gukorwo na andu wanyita ngubatara gukorwo na andu no andu acio ria manjira ri niguo njagirwo gukorwo ngika maundu maria njagirwo gukorwo ngikinyukia kuga deputy ndari na arata ri andu a mamuthurire 7.2 million ri 7.2 million maumire ku ni andu a Mount Kenya mamuthurire andu a Kenya andu a Coast andu a Western andu a kila mahali ni mamuthurire 7.2 million. So ndugiuga deputy president arata o ti uhiki yuga andu makiuga anga baba munene anga mutumia wa mbere mutumia o ti uhiki o ne kuga atiriri deputy president athurire 7.2 na by the way andu aria maroria kiuria who is the deputy president of this republic? It is Rigathi Gachagua. De facto incumbent uzono yo office. Na try na Keira, na try na senator wa Murang'a, try na senator Medhu, na try na bunge angi akundu gutiganite. Tondu niwe na jokeria thirikari ngatho. Okay, ni ndimicokerie tu nyona kana ndina o mundu no ugwirekire no gwiragirwo ni gwika. Tondu ni ramucokeirie arangiri ake. Okay.
no ti othe anini riu turoria thirikari ino ya William Ruto atiriri oguo aracokeirie Rigathi wa Gachagua aruti ake a wira arangeri ake cokia aruti a wira tondu angithie Karen akora gutire na washmani gutire na borithi wa kuhingura gate gutire na aruti ake a wira angithie kuu ri onake mwenyewe ndangĩigua security yake njega. Oho. Thank you. Senator Nyutu ngiuka hariwe iguru rigie ndeto ino na ha muheshimiwa atuthomera iguru rigie ati hinya wothe ukoragwo wina muingi no hinya uyu ni ura account hinde mureka maundu maria mureka ni tondu okay na uria murekire kwa thini wa senate ucio ni ura cora mbica uria ground ikihana nigetha tukiuge hinya uyu ni urahuthika uria kwagirire hari Wanjiku. Thank you Kihumo na ngwiciria ni ngunyita mbaru uguo mundu nakwa akiambua gweta andu aria maratuthikirira matwirorera mabataire mamenye mundu wothe seneta wothe wa kirima uraikirie yes ndaikirie kuringana na wendi wa andu ake na ni wega muno twikire otheri ha Kihumo tuge atiriri riria wathurwo watumwo bunge ya buru ya area National Assembly kana Senate gwituri wewe mjumbe wewe mutumwo ugage uria andu aku marenda ko kiuria kia tungiuria taru maseneta maria maraikirie yes ni atiriri kure waikirie yes ri wari watumitwo nu tondu ni tukimite kirimana ni twigutie kundu kirimaini kinyona Miru Embu Tharaka-Nithi gutire kundu ona kumwe andu matumite seneta wao athia akaingata Rigathi wa Gachagua koguo ri turauga atiriri mundu wothe utaikirie kura yano na ni wa kirima ndikwanjia kuka kuria kungi mundu ucio ri ni mwana uria utumagwo athiagire mutu arehe mucie agathia koya mbeca icio agathia karia mutura agathia karia mitura aria angi magaikara mucie matari na kindu gya kuria tondu kiria tumirwo tigweka andu aitu mari very categorical tuthie tuikie no koguo ria wothe waikirie no ri aikirie no kuringana na mifango yake we ndaikirie as a representative of the people tondu ithuĩ wĩra witũ bataire gũkorwo wĩ mũhũthũ mũno niĩ nĩ kuranetwo nĩ andũ a Mũrang'a nduĩke mũgambo wa andũ a Mũrang'a ũrĩa manjĩra nĩ tondu matingĩhota gũka senate marĩ othe magakĩndũma koguo ũrĩa mandũma nĩguo bataire gũthiĩ kuga ingiuga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa mandũma niĩ ingĩtwo kĩmaramari ndingĩkorwo numĩtwo tondu ndatumwo uria ndatumwo tiguo ndathie gwika maundu mangi mandu aria twacemania imwana iria twacemania nacio na kuu ndathie gwika uria cirauga handu horia ndumirwo ni muciari mucii na koguo twina thina na kaundu kangi na no maka maundu mareke makario kaundu kangi ni wega mundu athurwo ni andu ugatiga gwitwo ni mundu ungi handu mundu umwe mundu kiumbe kana ni munene kanu agakwira thi gaikie kurona kana kaneo tubesha ni mundu waikia kurona ubataire gukorwo wi mwihokeku uria andu aku makwira mwina independence yanyu mwina wiyathi ta bunge ya senate mwina wiyathi twina wiyathi urakiona tuyana karungo na tutinyititwo ni mundu ona twaikia no koguo twina wiyathi no hoke tu maundu twakwenjerwo na hau uguo na hau uguo no ni atiriri uria watumirwo ri niguo bataire ugathi ukauga tondu angikorwo we ndwina wiyathi watumwo ni andu akwanyu ri ni andu a Mũrang'a no he mundu ungi urathi akanjira ngeka mugaru no ni andu a Mũrang'a marenda ri basi ona ndiagirire gukorwo ndi mundu uragitumwo ni andu a Mũrang'a tondi mutumwo mwihokeku we ndwaririo gutie mundu akwaririe kwira ngwiciria ithuĩ twina mheshimiwa Karungo na mheshimiwa Methu na mheshimiwa Mũrango ndigwicia ni tungiaririo tondu murugamo witu ni wambite kumenyeka oro tene we were not mincing our words koguo tutingiaririo no tukianirira koguo ri aria maragirio ni aria mamenyekaga na atiriri matitangathite msimamo na nikio makiaragirio aya tugithie mheshimiwa Karungo wakiri tucoke hau article 1 iyo mheshimiwa athoma ndio maundu maingi maria marathie na mbere kure thini wa bunge ya bũrũri na thini wa bunge ya senate le ni maratwarana na gatiba ino turathoma kana uhoro wigi tugothe gutithukania uhoro wigi siasa na uhoro wigi gatiba kana watho ni tondu ndaigwaga gukirwa ati we gutirabatharia maundu maingi we itikia na magitikia na gugithio na riu nikio twi haha turi muthenya wa umuthi then ni hold gatiba ino turario uhoro wayo nginya haha tukinyite taru kwina gucenjio kwa term limit maundu tamacio no tukumaria tukimenye nayo ndeto yo ri atia Wanjiku ni ona tara consider handu ona gwenda
Article 1.2 after hau Karogwa agithoma, which was Article 1.1. Na Article 1.2 ikauga the people may exercise their sovereign power. Karogwa athamo. Nitora kore hana blue band. Ndokiuga blue. Ndikiuga nuthu. Ndokiuga ugari riothe. Hau Karogwa athagwa. Mirora ni akinyita party. That the people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representative. Na sovereign power eno ikoragwo hetwo legislature niyo parliament. Ikaheo igoti na ikaheo executive niyo ina presidency. Na nikio koretwo kiona emphasis kuma riria twahitukirie watho uyu na igoti rikagatindika agenda no muno ya ku emphasize uhoro wa public participation. Tondu hau niho mwananchi wa kawaida niho wajikwa raheanira woni wake akera mujumbe wake atiriri tondu we wi my representative tete hau na ati maundu make tondu he angimaragia na rano ruru muno hindi ria ya finance bill makauga ati o marutagira wira mundu fulani matirutagira muingi he angetuonete makiuga mitandao-ini yo mathikagiriria ground mathikagiriria andu angi handu hangi so statement is ni igiuga tungicita very reckless statement na ndirauga ni reckless tondu ni ciugo citara consider wira uria mundu akuhete angikorwo we wi muhunjia na wititwo ni Jehova uhunjirie andu ndungeje kuga we ni we witwite muhunjia angikorwo we wi representative wito bunge ya county kana we bunge ya senate kana we bunge ya national assembly no tumetwo ni ya Kenya ndungeje akoroga makwihoya githuri kuga atiriri ati nie ndirehete haha ni mbia ciakwa cia ndehire ni president wa ndehire haha ni wethikagiriria ika ndiguaga muingi tondu watho ni uri ukuhete mahinya mau korwo wi gaturo-ini kau ni ukuririkanitie obligation iyo ti yaku tondu hinya ucio hetwo ni andu na ndose makwira o exercise na mitarata fulani no fuatirire principles cia governance ukorwo na uigiririku ukorwo mundu mwihokeku no hingie maundu ma ukuria bururi riu hindi iria warehe muswada kwi muingi na wa moria tuingate rigathi wa Gachagua tukamuingate andu makwira ona ti ajatio aja turauga atiri ko ni waingata mundu andu mekuma mariothe no aikorwo da ku attack deputy president ni rahotomia kihoto giake tondu mitaratara ya watho ya kumuruta neno na no maka ifuatu we wita mubunge ndungithii hau gati ucitigurare woni wao na wajie kuma disregard wajie kwaria maundu moru muno kirumaga andu tondu ucio ni andu aria uragira gitio aria makuheire hinya tondu no magutumire aria magwitire aikorwo we wetirwo ni andu nigetha umarutire wira then andu nio magutongoragia no aikorwo we ni weitire then tugakiona ugicagura mekuru yaku ni imwe wagirirwo wathi haria baro 27 uikie yaku na etaro iyo imwe na iko ni expected wangi makoro maikuhe kura then no makote hinya wao no thikiri mawoni mao tondu mbungere twina yo thaici apart from a few distinguished men like the gentleman we have here aigia ne andu makoretwo makibehave uru muno na marabehave na mierire marahuthira either me TV-ini angime social media angime ku ground na oru thaici matiraka ku ground na ground ni mwaki ndirenda kumaigua to matirakiruta wira wao aigia marakeria mitandao-ini no kaigua ciugo iria marahuthira ni ciugo cia mwiyambo muingi muno ciugo cia ku disregard woni wa muingi na kuriganirwo ati hinya ucio ni andu mamaheire na andu cio no ma exercise hinya ucio either directly or indirectly and they chose ukudelegatira we wita mubunge Mheshimiwa Kuruko athangwa igororigie detoro iyo na wakili ni ahutiorogie public participation detoro ni ya public participation ni countaga ni minaga kindu kana no mutaratara nigetha kuoneke ni gweka undu tocio na ningi no tukwa na igora twigire thini wa mutaratara urathi na mbere thini wa senate wa ati ni kurereka gucenjio gicunje kia itena ria wathani kuma miaka 5 nginya miaka 7 public participation iria ni constitution yugite iria ni watho ugite no nyende ngwire ati haria tukinyite na haria turi it is meaningless na ti meaningless tondu ti meaningful no yoyagwo ni meaningless tondu bunge ona yo amaoni manyu ri ndimarutithagia wira gutire parameters kana ikero cia kuonania public participation ni kuga atia when you ronire tugika for the first time in the history of this country
public participation irekirwo county 47 polling station 47 anyita andu maroragia atiriri Rigathi athie kanda gathie irekwo ndunaigua budget yahitukirio ndunaigua kimenyithia kirekirwo maredio-ini thikũ 7 twara tuga oya ikura uguo ni kuonania atiriri ona bururi andu ni maiya muno mbeca ni iriago muno tondu economic public participation bururi mugimari within one day thutha gutangatha 2 days uguo ni kuga atiriri maundu no mekike narua no riu ri ona thutha wa public participation ya Rigiji ri ni uramiguire yagwetwo bunge ni uramiguire yagwetwo senate koguo andu aitu marutithirio wira wa kuhaka ngui rangi wira wa guthambia turai koguo public participation ire ikuo kahinda na gaka ri ndirakorwo ikioya maoni ma muingi na nikio ndireririe andu a Kenya kahinda aikorwo hi nuwe wanenda kuruirira na ngiuga kuruirira bururi ndiramini woe matharaita kana woe thibo na indo iria irigiceirie angikorwo wanenda kwaria uhoro wa bururi waku kahinda ni gaka nigetha warie urie bururi waku atiriri aya ari meongerera miaka marenda miaka 7 ari marenda miaka 7 mareo ya miaka 7 niki andu mahota gwiciria atiriri ni senator muruna witu ugwitwo senator Cherargei senator Cherargei araugire atiriri arenda tuongerere governor miaka 7 president miaka 7 MP miaka 7 women rep miaka 7 senator miaka 7 na MCA miaka 7 aramuongerera miaka 7 ndugecirie ni meciria make tu 1 ni tuwe kure umite ndadera wabonyite hau senator Cherargei ni tuwe kure umite ni tuwe araikirie kura ate ya kuingata Gachagua na ni tuwe no mutumite no ona agitumagwo ri uhoro uyu wa 7 years within wa NADCO report NADCO report ni iriku ino ya national dialogue ya reke national dialogue something Raila ni atumite andu ake president witu William Ruto ni atumite andu ake koguo kaundu gaka tigai gukahuthiriria uhoro wa miaka 7 na nikio turuga atiriri muingi wa Kenya aikorwo waneciria kuruirira bururi waku kaida ne gaka aikorwo waneciria kwaria uria kwagirire uhoro wigie bururi waku wa Kenya kaida ne gaka tondu kuga mundu miaka 7 na no menya wahitukio warakimo wahitukio nitwiongereretie ati rucio ati aria angi magoka wambira uguo ukwambia riu thaa ici riu nie tungiongererwo ri tukauma 2030 wambiririe na rita riri atiriri niki gikugiria meke uguo agikorwo ni mahitukire finance bill gukiheaga mwaki ati bunge ni gucinwo racinwo rithathi rahurwo na gukunja ati mwaki ni wakanire nginya bunge no andu maiga I vote yes niki gikugiria meke uguo niki gikugiria Rigiji ayoka kuinukio ni mundu witagwo Mutuse okay na ground 11 ati turenda kuinukia Rigiji ni kwaria Gikuyu niki turaria ha tutikeinuke ona ithu tutikeinuke ndi turi akabira ya ati tu ya kabira tondu twaria Gikuyu wanyita ati marenda kuinukia Rigiji tondu na kambuni 17 niki kambuni ici 17 cieka ati ni hana ta heka undu ireka kaundu karaiguika so the question is na magicoka makimenya na ni ndira kuga hade TV ni ya Kameme FM makimenya TV ni ya Kameme Kameme TV Kameme TV thank you makiuga Gikuyu ni kianyitana Gema Gema ni Gikuyu Bu Meru no ri ti association ni Akamba Gikuyu Embu Meru Akamba marona nitwanyitana na tondu mena mutaratara wa gutugayukania ri maretha muikamba arehe motion ino ya kuingata Gachagua nigatha tumene ikamba tutiramamena tutigimamena tutiramamena tutigimamena tondu marethire muikamba ugwitwo Mutuse uria ni muruna wa waziri ugwitwo Alfred Mutua andika no wonire andu aria marutire wira thini wa Senate
Andũ marutire wĩra atatũ tu. Mutuse Muikaba, Mulwa Muikaba. Tondũ marenda tũmene Ikaba. No ithuĩ tũraiga tũtikomena Ikaba tondũ Ikaba nĩ ĩrarũgamĩrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Senate. Tondũ Wiper ĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka nĩ ĩrarũgamĩrĩra na ithuĩ matongoretio nĩ Senator wa Kitui ũgwĩtwo Enoch Wambua, Senator wa Makueni ũgwĩtwo Maanzo, Senator wa Machakos ũgwĩtwo Kavindu na ũngĩ nominated ũgwĩtwo Shakila. Wanyita. Rĩu ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ marenda rĩu gũtũhũrithania tondũ maronire twambie kũnyitana. Na ithuĩ tugĩte tũkũnyitana nginya mũico. Murang'a, Gĩkũyũ, Kiambu, andũ othe nginya Meru na arĩa angĩ othe tũgũkorwo twĩ hamwe. Nĩgetha tũtwarithie mũrima pamoja. Senator Gito igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ya term limit tondũ nĩ twamaka twaigua mheshimiwa Karũngũ Athang'ũ ũrĩa arakiuga atĩ ona egũkĩenja koguo no tũhota kwĩciria kwĩna gĩthurano gũcoka gũtuĩke ona gũtirĩ no korwo nĩ nginya na IBC. Ndeto ĩno ĩhana atĩa na mũramĩiyũkia atĩa thĩinĩ wa Senate? Ngwĩciria maũndũ mau mheshimiwa Karũngũ Athang'ũ aragwĩta nĩguo naniĩ ndĩramona atĩ ti meciria ma Cherargei. O ta ũrĩa meciria ma ngũgwetete hau kabere matĩrĩ meciria ma Mutuse kũrehe maũndũ mau thitango iria arehete cia kũingata rĩathi wa Gachagua. Nĩ kũbangwo ciabangĩtwo handũ akandĩkĩrwo gĩokaga gũthoma na nĩ kĩoragio ciũria ndarĩ ũndũ amenyaga. No njuge atĩrĩrĩ hamwe na macio ma kũraihia tamu hakuma mĩaka 5 ĩthiĩ mĩaka 7 niona harĩ kaũndũ kangĩ na niĩ ndĩrona. Ngona nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ testing the waters. Kana no tũcenjie maũndũ ma mĩaka. Na ndĩigua ũguo nĩkĩ? Kĩhumo 1991 thutha wa mbara nyingĩ mũno ciarũagwo cia kũrehe multi-party democracy na gũcenjia mwathanĩre ũrĩa wahanaga. Mbere ya 1991 president ndarĩ na kĩndũ twĩtaga limit. No nĩ ũndũ ũrĩa Moi agĩĩte andũ na maũndũ ũrĩa democracy ũrĩa yagwĩte nĩ kwarĩrĩirio na kinya na Moi agĩtĩkĩra atĩ president wothe ũgathurwo Kenya agathiĩ tamu 2 cia mĩaka 5 at most. Rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ kanyamũ gaka Cherargei ararehe rĩ o ũguo njĩtĩkania na Karũngũ Athang'ũ agaragetwo Karũngũ iki tondũ blue band ndũgĩmĩta blue ũtagĩte band. Cherargei athime rĩera niĩ ona ndirona arĩ o mĩaka 7 athime rĩera kaingĩra na ndĩna guoya mũno o toguo mũruna wakwa aragweta ũrĩa maũndũ marahĩtũkio mbunge andũ metwo handũ maerwo nĩ andũ ikiai ndĩna guoya mũno gũcoke kũrehwo amendment ĩngĩ kuoneka rĩera no rĩ kuoneka no gũcenjio kũrehwo ũũ gũtuĩke rĩu rĩ ona president rĩ ndagũtirĩ na term limit atĩ no athiĩ kinya no athiĩ live to mũhaka andĩkia mĩaka 10 yake atĩa ainũke kau niĩ ona nĩko ndĩretigĩra mũno ona gũkĩra ĩno 7 nĩ ũrataka ngĩũka no tikuga ĩno ndĩrona ya gũtest waters ĩno nĩ ya gũthima rĩera mone nĩ ndia maraikia mũtĩ mone tũngĩhota gaka gũkaingĩria rĩ na mbunge ciothe ciĩtĩkĩre rĩ na hii mahote tondũ ngĩciria referendum nĩ kũbatarania tũtanacenjia nyamũ ĩno mona maũndũ mau no mahote keri ona no gũcoke kũrĩreho ĩngĩ ya kuga rĩu rĩ mũtongoria wothe wa bũrũri rĩ to mũhaka athurwo maita merĩ akainũka aca andũ mangĩmwenda mũno rĩ tondũ gũcenjio yoke andũ mangĩmwenda mũno rĩ no athurwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ koguo handũ haha harĩ na ũgwati. No ngwete atĩrĩrĩ mĩaka 7 rĩ na tũrĩ athuri ona twĩ haha na mheshimiwa na senator wa Kiambu benefit na ndeto yo no to benefit na mĩaka no andũ no manogio nĩ ithuĩ mũno to marĩ ona gakia ta magũthurĩte maita maingĩ koguo na kĩrĩa kĩngĩũka rĩ nĩ hinya mũno mũndũ acoke athurwo rĩngĩ tondũ mĩaka 7 andũ nĩ megũkorwo manogete mũno na andũ nĩ marĩ fatigue kĩhumo. Rĩu koguo rĩ niĩ ndingĩ support nyamũ ĩyo ya kuga andũ mongererwo mĩaka mathiĩ mĩaka 7 to andũ nĩ mekũnoga mũno na andũ nĩ mekũenda maka evaluate nĩ ngwĩroragĩra mohoro handũ hangĩ nyuma na ndĩrona andũ a kũrĩa gwitũ harĩ pastor nyonire kũ interview agũ pastor wĩtagwo Meshak mena njamba ĩgĩtagwo Njirũ wa Karũng'ani na nĩ maugire kaũndũ kega mũno na ndona andũ aitũ nĩ mohĩgire mũno rĩu mauga atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩneo mĩaka 7 mauga
tondu taru pastor meshakegire atiriri tondu ungine mundu kibarua ri ndungimwira arute wiki ng'ima utari woka kuona uria arute umuneage uria atinda hakirima umuthi ri niguo gukuonania kana ni ukamune kibarua rucio kwoguo ri abunge na senator Karugo Athang'wa ni ariganirwo ni kuga ni araugaga ona kibataire kinyihanyihio getha andu aitu maka evaluate atongoria more often ukonekana ihenya waruta wira uriku nduko icio nini ngukunete ri waruta itana kune kibarua kia rucio ri muthenya wa umuthi watindate kwoguo ndigi support nyamu ino no nie njokere uringi kiria ndiretigira muno nigatigatuke kanyamu gaka ni ndia karaikio muti yonekane nyamu ingiringika turehoro haria twirwo president wothe oka ndaritike miaka anina tamu igiri ndariinukaga agikorwo andu no mamwende itondu gegucuga kutwo kerwo ati andu mamwenda ari kana aruta wira mwega wega muno ri nie njuge na no wega tu go on record agikorwo mwai wake bakindongereirwo miaka na niwe warutite wira uria mwega muno uri warutwo thiini wa Kenya tutingienda mundu no mwe agakira ecirie ati no gucenjio gatiba ya Kenya atuike ati gutuika kwi president ono mwe uria wikuo kana aria magoka ati ungithie more than 2 terms kauti kaundu tungitikira ona meciria maundu meciria andu a Kenya mangianjia gwiciria mangianjia kuinaina na ndirauga guo nundu wa president Ruto uria wikuo ndirauga guo tondu hari gitumi kiria giatumire twikire term limit cia president na governor kwoguo maundu maya matibataire gucenjio ni mundu na I categorically no nyende kuga digi support kiuga ku extend term tugicokereria tugomba wikiria nigetha tugioka riu tumuke neguo watho ugite atia iguru rigi message ya maundu uria mahana tondu tuigua gatianga mugikinyanga juika ni tu thadi atianga maundu no mekike ne turoni sene kuria national assembly maundu marathire wakiri na turoni senate kuria uria maundu marathire na kuratuika andu aingi moiga ni twikiona then kugikinya hau ri ni atia thiini wa ndeto ino twamba twikiria nigetha tugicokereria tukunengereria wakiri mwaro na nigetha agitumenyithie naguo watho uroiga atia iguru rigie twakirwo no nginya tuithie referendum no thikũ ici andu ni maretigira hanini no nginya hihi kana ni kuri kaundu kau karabati kangikwo na ndeto ino hituke turoka ndugathie kuraihu. Kameme TV. Karibuni. Hii ndio base ya the best local